Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni mwahoko wakwa kiroko giaku nigithiite na mbere gikiagagirira umuthi ari muthenya wa keri ni muthenya uria tabarira-ini ya uge waku tukoragwo tukirunga maundu megie biacara guku bururi-ini ona tukarora uria biacara irathie na mbere na gugitwarithio guku bururi-ini ni onjoria kuma miena itiganite na muthenya wa umuthi tugukorwo tugika maundu ngurani hanini na guku thiini wa studio citu ni tugukorwo na ageni na ndereti iria tugukorwo tugitwarithia na mbere ni uhoro kana ni uhoro wigie hathara ya ũteti na kindu gigwitwo biacara tukimenya ati biacara na ũteti ni maundu mairi utangihota gutigithukania ni tondu hindi iria gwakorwo na ũteti hau niho mawatho makoragwo magithondekerwo nayo biacara mwena uria ungi igakorwo igithondeka utonga wa bururi na koguo muthenya wa umuthi macio nimo maundu maria tugukorwo tukirora na ogukuririkania no tugukorwo tugithie kuria mwena wa Olkarau nigetha tugikorwo tukirora na kuo uria maundu maikaire na tugukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo Gishimo Joseph na ageni aria tuhaririirie mwena ucio nigetha tukorwo tukimenya uria biacara ikoretwo igitwarithio na mbere makiria muno ihinda-ini riri ũteti uronekana gukorwo ta wambiriirie gucaca to gicigo-ini kiu kia Olkarau hindi ni nginyagia guku bururi-ini na guku thiini wa studio citu tugitwarithia na mbere ndereti itu muthenya wa umuthi igi hathara ya ũteti biacara-ini ndigukorwo ngimitwarithia ndi wika ni tondu uria undaihiriirie muno niwe mugeni witu kuma kuria mwena wa Limuru etagwo Kenneth Gaishinga na no muteti na no muhuri wa biacara na ni egwikorwo agituteithiriria gwikorwo tugikirora maundu matiganite makigi ndereti itu muthenya wa umuthi na kiuria uri gatagati ni mundu gwitwo ST Wainaina ti mugeni muno thiini wa studio citu nake gugikorwo agituteithiriria gutaukwo makiria megie hathara iria gikiumanaga na maundu makigi ũteti nake uria unguhiriirie muno agagikorwo agitwo irungu goko kuma kuria mwena wa Kirinyaga no nake ni muhuri wa biacara na no muteti na acio nio tugikorwo tugitwarithia na mbere na ndereti itu muthenya wa umuthi karibuni sana thiini wa studio citu na ngwambiriria nawe mundu gwitwo Gaishinga ukigeithie mwiroreri wa Inoro TV na hihi no ugikorwo ugitututiria oro hanini uria biacara igikoretwo ikihana tukuria mwena wa Limuru ni tondu ni njui mwonjorithia agikoragwo agithiururuka bururi-ini. Very good. Muthikiriria wa Inoro ningumugeithia rucine hamaritwa no taguo maigua njetagwo Kenneth Gaishinga kuma kuria Limuru na biacara ngwiciria mundu wothe urakimihura ni akiwe ni rituhite muno bururi-ini uyu muno ni undu wa magoti no na wagi wa mbeca koguo na andu aria turakihura biacara ni turakikorwo na challenges icio cia andu gukorwo matire na buying power na mundu bururi utakire na buying power ri gutire biacara ingikirutika na nyingi tugakihurwo muno ni thirikari ni undu wa magoti koguo icio nicio challenges iria twina cio buying power na magoti gukorwo na riu ni undu wa gukorwo magoti makire iguru ni turakimenya indo ni cigirite goro ni undu wa ona gukorwo maguta me iguru na andu ni magirwo kumenya ati gutire biacara ingihurika bururi-ini iriku kana iriku angikorwo kuruta indo kuruta commodities kuma handu hamwe gutwara haria hangi kwina goro muno na tondu indo ni tukiwe cigitwaragwo kuma haha kinya haria hangi through means of roads and tutumagira ngari kana tugagitumira megithi na iragitumira maguta na maguta mau makire iguru koguo no nginya mirigo na indo iria turakigura biacara nacio cikigie goro. Bwana ST karibu sana. Asante. Ndukigeithie mwiroreri no gitwiria utonga wa bururi tugikinyiria haha ri maundu makoretwo magikaire ate ni ngatho muno wa mbui ngeithie eroreri ya Inoro TV Kenya na diaspora na wambui ni kwenda kugeithia atumia aitura ria gwitu nyumite Githioro ward Kipipiri kuria Kipipiri umuthi ndina ageni very special mucii kuria Oresam camp atumia igwa ni macamanagia once a month no umuthi kwina special day tondu turarianira raji nao koguo ni ndamageithia mari arata anene muno a my mom mamu ari wa ikundi icio cia kombaga mbeca na riu ni undu wa kiririkano kia my mom ndamerire
acio no macamanagia oresam matekũrĩha anything. Koguo nĩ ndamugeithia na mũgĩe na mũthenya mwega, nĩ tũkuonana mathaa macio mangĩ mwathani enda. Ũtonga wa bũrũri generally nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ wega, despite ũrĩa temperature cia siasa irathiĩ ikĩambatagĩra, no nĩ tũronire bengi ya thĩ nĩyo World Bank nĩ marascĩrire down expectation ũrĩa GDP ĩgũkũra. Parliament ĩkĩhĩtũkia budget ya 2026-2027, estimate ciarĩ atĩ ũtonga witũ GDP nĩ ĩgũkũra na 5%. No World Bank nĩ maranyihirie gĩkĩro kĩu nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ na Middle East na generally thĩ yothe. Marauga ũtonga wa Kenya no ũkũrire na 4.3. Ũguo nĩ kuonania ona matarajio marĩa marekĩrĩtwo budget-inĩ ĩno ĩrahĩtũkire 4.8 trillion, o ta ũrĩa twaugĩte nĩ too ambitious, ona tũtigĩte mweri wa mbere nĩ mũrerire nĩ tũrerirwo figures icio cianyu nĩ wishful thinking. Koguo na nĩ andũ a rĩera nĩ matwĩrĩte kwĩna expectation nĩ gũkorwo na El Nino. If it comes to pass, ĩyo nĩ kũ-affect mũno ũhoro wa agriculture, na no tũ agriculture ũrĩa contributaga handũ hanene mũno ũtonga wa bũrũri. Na El Nino yagĩũka nĩ gũthũkia mabarabara, nĩ kuonania thirikari ĩkũbocwo kũ-direct resources kuma maũndũ marĩa marabangĩtwo matwarwo emergencies, ĩkũgeria gũtangĩkĩra andũ arĩa mekũ-affectwo nĩ kĩguũ kĩu na ũhoro wa gũthondeka barabara na ndaraca iria igũthũka. No ndikĩũĩ, this one I'm stating with the right touch, mattress iria iraheirwo andũ a Olkarau ciandĩkĩtwo GOK-rĩ ikoragwo ci cia emergency relief. Ndigũĩ kana andũ acio nĩ magagĩthiĩ gũgethwo magĩcokerwo. Nĩ tũgweterera. Bwana Goko, karibu sana. Kirinyaga hihi no ũgĩtwĩre nakuo maũndũ magĩikaire atĩa? Asante sana Wambui. Erorera itũ Mainoro TV nĩ ndamũgeithia. Njĩtagwo Irũngũ Goko, witũ nĩ mwena wa Sagana, Kirinyaga County. Ndĩ mũhũri wa biacara, at the same time ndĩro mũteti. Next year ngakorwo ngĩtia kura cia senator wa county ĩyo itũ twendete. Na at the same time ndĩro expert wa maũndũ ma thirikari. Koguo I'm a graduate political science and public administration with over 10 years of experience. Koguo twaria ũhoro wa ũteti na thirikari na biacara nĩ maũndũ tũĩ na nĩ maũndũ tũtindaga tũkĩruta mũthenya hwaĩ-inĩ. Njuge o toguo mai arata akwa mauga, biacara harĩa kinyĩte ĩthiĩte ĩkĩũmaga, na biacara yomaga nĩ tondũ thirikari ĩngĩremwo nĩ kũ-balance politics, policies na business, no nginya fail. Na nĩkĩo wonaga maita maingĩ mathirikari marĩa mothe successful nĩ me-encourageaga mũno andũ a biacara. No ngĩrũthia maita maingĩ first world countries igĩũka third world countries ta Africa, France, Japan, China, US, Britain, Commonwealth, mokaga na andũ a biacara nĩ tondũ nĩ marenda andũ acio meke atĩa, moke Africa, moke mathereme nĩguo mahote gwĩka atĩa, gũcokia mbia nyingĩ kwao. Nĩ tondũ as long as biacara itiratherema, thirikari ĩtĩngĩona mbia cia kũrutĩra mũingĩ wĩra na kwĩ-run itself. So rĩrĩa waigua andũ mauga biacara nĩ nyũmũ, biacara nĩ nyũmũ, biacara nĩ ĩraritũha, biacara nĩ ĩrarema, on the other side what we are not saying is nayo thirikari nĩ kwaga mbia cia gwĩka atĩa, cia cooperate. So if tũngĩaga balance ya mwena wa thirikari ũngĩtuĩka over ambitious wĩende ũrĩhia andũ magoti maingĩ
naguo mwena wa biacara nĩ gwĩka atĩa ũthiaga ũgakundera na wakundera andũ makahara na nĩkĩo ũrona no kĩrũthia kũndũ ta South Africa haro ĩyo ũrona ĩkũu ya locals versus others ĩroka nĩ ũndũ andũ acio thirikari ya South Africa nĩ developire piũ infrastructure ya mavara mega kĩega no nĩ yaremirwo nĩ kũ balance biacara koguo locals makĩremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũruta biacara na nĩ tondũ infrastructure ciao nĩ njega magĩikara but over time ũmũthĩ ũyũ they are saying ona ũngĩkorwo twĩna rami ona ũngĩkorwo twĩna mathibitarĩ na mathukuru mega nĩ tũrabatara enabling environment ya gwĩka atĩa ya gwĩthũkũmĩra nĩ tondũ o ta ũrĩa hingo ya UDA 2022 maugaga ati bottom up pesa mfukoni thaa ici ũngĩũrora ũrie nĩ andũ aigana mena mbia mũhuko no kũmaka ũngĩthiĩ kũndũ ta Kĩvingoti nĩ tondũ biacara yakwa ĩmekĩrwo kũu no gũkora tene wakoraga atumia acio mendagia marigũ nginya thaa 9 cia ũtukũ thaa 8 cia ũtukũ nĩ tondũ customer ciarĩ nyingĩ ũmũthĩ kĩhũra thaa 3 cia ũtukũ the town is empty ũngĩthiĩ kũndũ ta Karumande for example kore my friends akinares huko makiruta biacara no wakoraga town icio si very aggressive ona Limuru nĩ tondũ tũgĩikaraga Nairobi ĩno ona town ĩno ũmũthĩ ũngĩkũrũka Nairobi thaa ici ikĩhũra thaa 3 na nuthu thaa 4 it is deserted nĩ tondũ spending power umenye hingo ĩngĩ andũ mathiaga makora raini ya matatũ makaingĩra mũkawa-inĩ makanyua cai jamu yake atĩa ithirathire thaa ici mekaga atĩa maikaraga street-inĩ jamu ĩthire nĩ tondũ ona igana rĩu rĩa cai ndarĩ so if you look at it from that perspective unless na nĩ tondũ the Kenyan state is a political government no nginya tukorwo na ũteti ona policies ciku encourage more businesses to grow not more mortar Bwana Gaichenga toguo mundu gwitwo goko akorwo agitarĩria ri kuri na mĩhĩnga mĩingĩ ikoretwo kuo na tukiambĩrĩria na thirikari ĩno umwe wa maundu maria yakorirwo ikenderia a Kenya muno ri ni uhoro wa gukorwo ati yoka kwagiria maundu yoka kunyitirira mundu uyu munini akorwo akiambatira mukigweta mathina maya mothe ri ni kuga kiraniro giki a Kenya matiri marakiona kiraniro kiu matiri marakiona na ndirona magikiona na thirikari ĩno tondu ngwamba njarie cia haria hihi hanguhĩrĩirie muno Limuru tondu ta rĩu kũrĩa Limuru kũrĩa macani-inĩ muno rĩ handũ ha andũ arĩa maratua macani marekwo marute wĩra ũcio mararuta wa gũtua macani rĩu nĩ macini cirarehwo andũ acio mareherwo macini rĩ magũcoka mathiĩ kũ andũ acio no amaima gĩa kũrĩa kiro ĩmwe maratua kana igĩrĩ makona kĩndũ gĩa gũtwara kwao mũciĩ nĩ maga mbeca cia gũthomithia ciana ũndũ ũrĩa ũngĩ magwĩka next best thing ĩgũkorwo matuĩke ekinaĩ tondũ we ndũngĩkĩrĩa nake age kũrĩa koguo nĩ inyuĩ marĩũkaga gũkĩria ũtukũ koguo ciĩranĩro icio ciaheanirwo nĩ thirikari ciarĩ very ambitious na citiarĩ njũru tondũ ũrĩa mangĩekire next step thirikari ndĩngĩhota kwandĩka andũ othe the only thing thirikari ĩngĩka nĩ empower mũndũ biacara ahũre biacara yake nĩgetha andĩke andũ no rĩu thirikari yokire kũhotoma andũ a biacara kũmahinyĩrĩria biũ na hĩndĩ ĩrĩa yahinyĩrĩria andũ a biacara rĩ nĩ kuonania nao nĩ maga hinya wa kwandĩkana tondũ ũngĩrora andũ aingĩ nĩ kũnyihio maranyihio mawĩra twathoma mũthenya tũraigua andũ no kũingatwo maraingatwo mawĩra-inĩ and that is not a very good sign ciana citũ nĩ cithomire cihuirie madigiri ta rĩu ithuĩ tũrarũgama nĩ tũrĩu o mũthenya obici gwakwa gũka ciana cina certificate athomu biũ ciana cithomete biũ no gũtirĩ wĩra na gũtirĩ wĩra ciana icio cirathura no ndũronekana tondũ andũ arĩa mangĩmandĩka nĩ ithuĩ na tondũ ithuĩ na ithuĩ nĩ twahinyĩrĩirio rĩ tukaga handũ tũngĩandĩka ciana irĩkũ icio and this is a time bomb tondũ ciana icio citigũikara ũguo they are becoming very anxious na nĩkĩo ũrona kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno na kinya nĩkĩo ũrona andũ magĩthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ ma njohi na andũ nĩ gũkorwo me idle na mũndũ ũcio ena hakiri cia gwĩciria koguo thirikari ĩno ngwenda kuga it was a total
failure. I mean, yale mahitia. Mahitia. It's a failure. Na no uru kwetha utongoria handu tondu ni nyendete kwari horo wa utongoria tondu ti ũteti. Gwetha utongoria handu agiko ndu guthii gutumikira mundu ucio ukuhete giti kiu. Utumite ukinya hau. Yes. Okorwo guthii kuhonia nda yaku ri tigana na utongoria. Tena bona ST watheka. Ndoe rĩrĩa mũndũ atarĩ ofici rĩ gũtirĩ wĩra mũhũthũ na wĩra enjoyable ta gũkorwo wĩ in opposition tondũ you critic na gũtirĩ kĩndũ kĩraithi ta criticism na tarĩu ndĩraroraga the alternative opposition kana alternative government rĩrĩa mara-challenge-agwo nĩ Kenyans maheane Kenya Kwanza nĩraheanire budget ya 4.8 trillion. Aya angĩ nao ma-challenge maheane their budget. Would you do things differently? Tiga hihi mheshimiwa Martha Wangari wa Karua wageretie na nĩ broadly gũtirĩ mũndũ ũraheanire kĩndũ kĩna details cingĩtũma ku-engage Kenyans in a productive way. Na nĩgetha ndonye harĩa bwana Kenneth akĩũria kĩrĩa ũkũmũrĩtie kana Kenya Kwanza pledges kana promises ciao ciarĩ realistic auga itiarĩ. Na gĩkĩ nĩyo lesson ĩrĩa ingĩenda Kenyans tũrani. Mũteti rĩrĩa oka gũkwĩra ngeka rĩ tũrani kũmũragia mbeca ikauma kũ. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũtoririe Kenya Kwanza rĩrĩa maugaga bottom up. Tũkerwo nĩ tũgwĩka gĩkĩ na nĩ tũĩ ona ta Azimio nĩ maugaga Kenyans arĩa matarĩ na ũhoti nĩ marĩheagwo 6,000 per month handũ ha hihi iheanagwo 2,000. No rĩu tũragie Kenyans what are the funding sources. No atwĩra gĩthomo nĩ gĩgakorwo kĩ free mbeca ikoima kũ. Tondũ thirikari ndĩrutaga mbeca rĩera-inĩ kana it is either taxes or borrowing. Rĩu koguo nĩ tũtige gũtuĩkaga so excited atĩ mũndũ agĩetha gĩtĩ nĩ agatwĩra ĩhĩ gĩthomo nĩ gĩgakorwo gĩa tũhũ. Ona tondũ population nĩ ĩthiĩte ĩkĩnyihaga mũno ta Mount Kenya nĩ tũkwenda atumia mongerere ciana o waheo mwana nĩ tũrĩkũheaga 5,000 from where? Rĩu Kenyans tũrani ũrĩa tũrathiĩ gĩthurano-inĩ tũtigatuĩke excited nĩ kwĩrĩrwo indo cia tũhũ. Tũragie how are you going to fund those proposals because it is either from your taxes or from debt. Tondũ thirikari careless no ĩprint mbeca na nĩ ndĩrona hihi teno tekũprint mbeca next year. If what is happening at Olkarau is anything to go by, niĩ ndĩrona mbeca ta ikũprintwo nĩgetha mũndũ aheagwo gĩkiri. Ona ndĩreciria hihi ndainũka hwaĩ-inĩ ndahota kũguthũka Olkarau na rĩngĩ camanie na icio tondũ nduka nĩ irahingĩ. Rĩu ngũthekaga nĩ ũrĩa mũthuri ũyũ auga rĩu koguo bwana Kenneth mwena Mr. Irungu tondũ mũrenda itĩ mũgĩtwĩrĩra indo twĩraga how are you going to finance those nice promises. Exactly. No bwana ST rĩ feeling iyo ya Gaicing'arĩ niyo ĩkũrĩa ground githĩ tiguo nĩ gwĩtĩkanĩria nake. Ũguo aragweta rĩ the going is very tough. Tondũ o harĩa anjĩrĩirie bũrũri economy ĩkũraga nĩkĩ? Economy ĩkũraga andũ makĩgũra consumption. Na nĩkĩo wonaga kũndũ ta America rĩ wonaga an average person akoragwo na credit card ta 10. Na bũrũri ũkũraga nĩ consumption na bũrũri ũkũragio nĩ consumer debt. Rĩu rĩrĩa thirikari yambire kũ attack mũndũ wa payslip
tondu andu acio makoragwo na payslip they about 3.2 formal sector. Andu acio makoragwo mena dependence ingi muno aria mara support. Koguo riria thirikari yambire ko attack payslip ni anyihia disposable income ya mundu salaried. Koguo nake mundu uyu ni anyihia consumption yake na andu aria ara supportaga. Riu koguo ri angikorwo andu matiragura indo ri nakuo indo andu aria mathondekaga indo icio factories ri nacio ika reduce aruti a wira. Wambui hari kaundu kamwe karandikitwo ngatheti-ini last week na kau no tukagwete hato ni karonania kweli maundu ma turari hati muhuhu kana matuhu. RBA, that is Retirement Benefits Authority. Iraugaga last year, the last financial year, besha iria ira withdrawirwo from pension fund, percentage iria irari nene ya 53%, ni aruti aria mara akashire 73 billion before retirement. For yani andu matireterera magakinyia retirement tondu ni urugamirio wira na the logical thing koro economy ni reka wega ri taru Wambui ungicenjia wira ume guku thie kundu kungi ri handu ha gukashi pension yaku ri ni advisable go transfer tondu pension ni portable. No riu andu ni undu wa pressure tondu no watigithio wira kana are retirement kana whatever it is, no ugaikara muno ugikona wira ungi. How do you survive watho ni witikiritio cash pension yaku before retirement? 73 billion ireheririo pension fund ni uria maundu marituheire Kenyans. Koguo ongoro mundu ni arenda wira wa kuonania muturire ni urituheire Kenyans iri ucio ni wira umwe wa kuona ni uria kurituhite. Wira ungi wiho tondu andu mahota kugaga andu acio mathia kwario muhuhu wa taru andu aria me mwena uri ungi nginya ugatumirwo goons ati ni ura criticize thirikari. For the first time kiria pay as you earn ni rahetokire corporate tax. Uguo ni kuga atia igoti riria ririhagwo ni andu a mishara andu aria makoragwo na payslip ri ni riranenehire gukira igoti riria ririhagwo ni makambuni. Na corporate tax ni ati 30%. Riranyihire niki tondu makambuni maingi matirathondeka faida, maingi ni kunyiha manyihitie aruti a wira na ingi ona ni turakiona ona me under receivership na ingi ku liquidate. Koguo riria andu mararia makauga ati uchumi kweli ndurakorwo uria tungi expect nigetha ukiriete 1 million jobs, there is enough evidence ati uguo niguo kuri na maundu macio ona KRA ndirakiremirwo ni kumbe achieve target. Uchumi koroni uragikura wega ri KRA ona ningira surpassire target. Koguo ri athuri aya na andu aria angi murenda gitiri tugei option muku revive uchumi atia tondu tutingitura Wambui turiraga reke matuteithie na meciria mugukuria atia. Mbere ya tuthiete hau hari ciria bwana gukori thengia wa gukorwo ni ukoragwo maundu-ini matiganite megie utongoria uhoro-ini wigie biacara. Mundu wa biacara ni ari uge hoka ni hindi iria mawatho marathondekwo ni tuigwo inyothe mukiuga uhoro wa magoti kuongerereka kiki. Mundu wa biacara ri ni ari uge mundu wa biacara uge no he maundu twaremirwo ni go study 2010 katiba ya cenjio na tamuge kuyu tondu agukorwo twina power umenye thirikari ya Kenya ranago through the political goodwill egoke ka determine how the policies will be implemented. Kuma 2013 twaigira counties mundu wa biashara mugikuyu ni aregire ku enshrine the business association registration framework. Tatariu ugithi kundu ta Kirinyaga gutina business association imwe umbrella strong represent interest ciao watho ugithondeko kana budget ya county ikihitukio. If you remember around 2023 hindi ria Mr. Mheshimiwa Rigathi
augire baci yothe ihingo nĩ tondũ nĩ gwaku andũ gwitũka Ngai. Business community ya Gĩthumo yathire igoti-inĩ ikiuga that directive is unconstitutional and it's unlawful nĩ tondũ mo nĩ marĩhĩte license the right way. Igoti rĩkiuga matikahinge. Rĩrĩa ithuĩ andũ ma biacara ma Kirinyaga tu extractire ruling ĩyo tukasema hata sisi yetu ina apply. County government yaugire atirĩrĩ ũcio cira warĩ between Kisumu county business versus county government of Kisumu nĩ tondũ nĩ license gake irabu ciao. Koguo mũbiacara wa Mount Kenya amenye atĩ the moment I ignore the welfare kana the business association nĩ aba aga hinya wa ku negotiate. Wakorwo nĩ license cia counties nĩ tondũ biacara nyingĩ license agwo nĩ counties. License hĩndĩ ĩrĩa finance bill ya county ĩra debate wathiĩ ta Wĩirũngũ mũbiacara wa MG Bistro ĩmwe kana o Dr. Rook na kioski gĩaku wathiĩ gũtwara proposal ĩyo ĩndiragwo nayo ta any other single proposal. No mũngĩnyitana ta Limuru business community mũtware proposal ya licensing guideline ya CRA na CRB na County Governments Act nĩ mekũmũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ maramenya nĩ mwamenya right yanyu thĩinĩ wa watho. Mũbiacara wa Mount Kenya no nginya a shift kuma hara twarutaga biacara tani tuingire harĩa ithuĩ nĩ tondũ kamũingĩ koyaga kĩ ndĩrĩ. Koguo the moment tũgũikara thĩ tuge atĩrĩrĩ nduka ĩno yakwa ĩtirarũa na ya mheshimiwa nduka ĩno yakwa ĩtirarũa na SK no nginya ithuothe tũke hamwe twoka hamwe twethe ciana citũ thaa ici nĩ ciathomire koguo twĩkuo nĩ twĩ mawatho nĩ twĩ mapolisi ma thirikari twĩkare thĩ namo. Kĩũria nĩ how do we save ourselves nĩ tondũ what Mr. Bwana SK arauga nĩ budget ĩgĩthondekwo minister wayo nĩ akoragwo ena mwena ũngĩ akauga atĩrĩrĩ tũgwetha mbia gũkũ na nĩ kiugaga nĩ tũgũkova nĩ tũkwendia indo cia thirikari nĩ tũgũkomborithia ngaki nĩ tũkũrĩhia magoti nĩguo budget ĩno ĩkĩ atĩa ĩkinyanĩrie. Na budget ĩno the way it works budget yanjagio gũthondekwo November kuma ministries-inĩ na counties-inĩ na department ĩgĩkinya atĩ yathiĩ bunge ĩgĩthomo ĩkoragwo ĩthũrimĩtwo maita maingĩ mũno. No kuma November public participation yokaga kĩndũ February round 1 round 2 ĩgoka March ya feedback. No ta business andũ a biacara magĩrĩire maikare thĩ meyũria atĩrĩrĩ ithuĩ andũ a biacara tũkũrombe atĩa MP wanyu nĩ athire akĩgũrwo koguo mũkĩmũthura mwĩrĩire nitawatetea akinya kũrĩa akĩgũrwo. Apparently what Mr. SK is not saying nĩ system ya parliament ĩrĩa yatũmaga tũkorwo na opposition mwena ũrĩa ũngĩ ona budget yayo 100% nĩ yeheririo. Leader of opposition ndakoragwo bunge nĩ tondũ ndagĩrĩire gũkorwo akĩrũgama MP koguo ndaikaraga kĩ bunge-inĩ. Atũma leader of minority wake. Leader of minority akoragwo wa oversight na checks and balance. So gũtĩ handũ katiba ya Kenya ĩhete opposition na acha ni watete ndĩ ũmwe wao gũtĩ handũ katiba ĩno twĩ nayo ĩtikoragwo no alternative government atĩ ũrĩa wakoraga kwĩna shadow cabinet minister for finance mwena ũrĩa ũngĩ wa floor thaa ici ĩtikoragwo na shadow cabinet. Na hau nĩho ũrona opposition no nginya criticize ĩtekwo for alternative nĩ tondũ ĩtĩna constitutional platform ya kuga atĩ mimi am the shadow cabinet minister for sports. Koguo ara marete yao na kĩakarete yake. Na nĩkĩo wonaga hingo ya BBI ĩyo nĩyo yarĩ proposal ĩmwe that leader of opposition akorwo na office yake ina shadow cabinet. Rĩu thaa ici angĩ na mbia cia gũthondeka alternative budget yake. No thaa ici ona akĩendaga kwenda making a budget is not a walk in the park. Ona ya county ĩiki is not a walk in the park. Nĩ tondũ tũngĩũria atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa arũgamĩte Kiambu county governor number 1 agĩcinda. The number 2 ũkorwo nĩ aheirwo rũtha rwa gũthiĩ assembly
as a shadow cabinet no korwo wici uyu wa bia ni tondu it is so it is so ironical at the no twake vara ya less than a kilometer na bilioni 8. That means hatina mundu araofa alternative ki watho koguo na twanegena guku njai no kugiro ukirithio kana noge noge ni kwaria no ukorwo no to embrace the business association system ndio ungiruthio no muthi uyu riria tuge tariu we had Africa CG France Summit niguo nyandu igana biacara na metiro ma invite ni tondu riri matina umbrella ya lobby invitation but the Kenya National Chambers of Commerce na sijina jitangaje and the Manufacturers Association of Kenya KEPSA icio ikoragwo a national umbrella tuikurukia haitu the county ni tuge ati Murang'a Business Community Association ira represent interest ciake cia andu a biacara o the ma Murang'a without favor or discrimination koguo on account igithondeka budget ni meguthi mamere atiriri wine and spirit iria itogonye ukimere he license ya 110,000 mundu ucio uramwira enje njohi cia ivango Mona could be how abo ingiongerera ri ora ingira my friend goko ri tondu we are leader ri na ni waigua Kenya National Chamber of Commerce and Industry ikoragwo ya umbrella no ni ikoragwo na chapters no within the county no you as a leader mwagirwo mukorwo na Kirinyaga na chapter ya Chamber of Commerce in Kirinyaga nigetha mukahota ku articulate local issues okorwo ni KEPSA there is a national body but there are chapters. Those chapters it is through those county chapters that you are able to influence policy. Toto tigitora tole tutetaga. Nona chambers the chapters ziko hata ya Kirinyaga I know my friend Mr. Kavwe wa effort ya kuletwa chairman witu. I know Mr. Kavwe. Yeah, Mr. Kavwe has been our chairman for the longest. But the final decision na hau ni ho andu magire ukorwo makimenya atiriri the moment twagire na devolved government no the county logo ya Kiambu gives it autonomy ya cooperate meika the national flag ya Chamber of Commerce na ona siasa ine you experiencing it that way ati we MP wa Limuru wedu waku okaovarano ni wedu wa national office so what I'm saying is let's have county based business ni tondu they are locally based na ni cio interest ciao ni moya atiriri guku biacara nyingi ni cia marigo ni cia kahua ni cia nyanya ni cia iravu mundu ucio wa National Chamber of Commerce ona ngitwara cira igoti-ini akirepresent Kiambu chapter the national office can say withdraw no Kiambu business community kana let's say ata Kutus business community magithi igoti-ini mauge licenses ici cia iguru muno tafadhali let's review them the labor court ni kumoria bring your evidence umere atiriri evidence yakwa ni ino kuma January mpaka December I've only sold 100,000 niguo na wajira license ni 40,000 how am I able to operate no how am I able to operate hidio ni mugucira na county government na igoti nire kugatiriri that license is very high ni the Senate one of the things I intend to do ni kureta watho wa ku guide licensing to mundu okira rucini akauga ni ndongerera o next year ni tongerera igoti ria kahua ni tongerera igoti ria nduka tongerera license ya thoko mutumia aretagio kiria arokaga irigo riake akariha 20 rwero irigo ni 50 could be how abo with your permission ore tonge advise ado a biashara kuringana na ore Mr. Goko aragweta ni ati public participation nigetha mugie na a voice you must be organized exactly na organized ni kugia na that organization taru ne jo twana invite guku na the bar owners association na ke
and you don't require government to do that. Rĩo nĩ civic duty andũ me-organize. Na nĩkĩo wonaga ta rĩu andũ ma-organize-irwo na matatũ. Ta rĩu andũ a nduthi-rĩ mangĩenda kũ-influence county government ũhoro wa tũ-license na gwakĩrwo tũ-shed twega na kĩrĩ. No methondekire tũ-sacco manjĩrĩirie harĩ Akutus. Ndanaruta wĩra nĩ ndarĩ municipal treasurer wa mbere wa kĩrĩgũ ya Akutus. Koguo nĩnjũĩ kũu kwanyu. Koguo andũ me-organize, you start at a macro level, mũthiĩ ward level, mũkinye county. Tondũ lobbying no mũhaka mũkorwo mwĩke lobbying through legitimate organization. Tondũ thirikari ndĩiguaga an individual. Na nĩkĩo one of the good things sacco bill ĩno ĩra debate. Nĩnjũĩ nĩ hĩndĩ tũretio mawoni maitũ. One of the positive thing ndĩronire watho-inĩ ũcio draft ĩyo nĩ ũhoro wa kũ-revive union. Andũ arĩa aniarangu nĩ moĩ nĩ kwarĩ union. Ongorwo nĩ Kĩrĩnyaga ithe gũtiakĩrĩ na Kĩrĩnyaga union arĩa ene building ĩrĩa nene mũno hau. Rĩu na nginya Mũrang'a kwarĩ union, ana umbrella ya kũhota kũ-articulate maũndũ ma SACCOs. No nĩ tũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩa union icio ciatũmire igwe na kĩ. Koguo it is a good idea tondũ some of these small SACCOs on their own itingĩkorwo na economies of scale. So that is a positive thing about that bill. Tondũ njugire twagĩrĩirwo tũgakoragwo twĩ objective. Rĩu koguo atongoria maũndũ ma kũ-mobilize andũ, if there is one thing that you can empower your people, ni kũ-form those association na cikorwo ci sector based. Ta rĩu ona ũngĩrora ũrĩa FKE kana KEPSA organizeitwo nĩ sectors. Tondũ sector nĩ ĩkoragwo na unique challenges ciayo. Tondũ county government na national government kana nginya na dona wothe gũtirĩ mũndũ enda kũ-deal na individuals. You want to deal with legitimate things. Koguo to empower your local people, mobilize them, organize them, assist them to register association chapters so that you are able to articulate your issues well. Perfect. Bwana Gaichenga, ngwĩciria nĩ waiganĩra no gwacio mako makĩkana. Yes. Ũmana kaũndũ gakongerera. Ona niĩ ũguo no ngũingĩiga. Ona hĩndĩ ndĩrarĩ handũ ha radio Limuru ĩtagwo RFM. Ũguo noguo ndĩreria andũ gwitũ. You must come together. Okorwo nĩ andũ nĩ iria-rĩ, gwitũ iria twaraga kũndũ gwetagwo Limuru Dairy Cooperative Society. For whatever reason, na ngwĩciria nĩ ũtongoria hihi wathire ũgĩthua. Hĩndĩ ĩyo andũ iria nĩ monaga mbia. Tondũ iria rĩu nĩ macokire magĩkinya handũ union ĩyo nĩ yahotire kũhingũra kĩganda kĩa iria. Na andũ acio nĩ mahotire gũteithĩka. No rĩu ũtongoria wa thua-rĩ, o ta ũrĩa ũgĩthuĩte kinya wa bũrũri-rĩ, indo icio nĩ ciagĩthire cigĩka atĩa? Cikĩhurunjũka. Ndĩramerire ndatonya kũu, icio nĩcio tũgũcokanĩrĩria. Tondũ hau nĩho tũkwanjia. Number 2, o ũguo athuri aya maiga, ta rĩu korwo twĩna union strong, tiga rĩu tondũ union ona ici citũ cia Labour ona ici citongoragio nĩ atongoria kuma gũkũ head office, ciakinya harĩa branch level nĩ ciagaga hinya. Ta rĩu kambuni ĩkũrĩa gwitũ Limuru ĩtagwo Hathara yatũmĩte taũni ĩyo ya Limuru ĩtuĩke very vibrant. Atongoria arĩa tũme mbunge-rĩ, handũ ha matetere watho wa kũnyihia indo ici citũmĩkĩte mabũrũri mangĩ gũka mabũrũri ũyũ-rĩ, maũndũ marĩa mangĩteithia andũ aitũ nĩgetha factory ta icio-rĩ, factory ĩyo nĩ factory ya mĩaka mĩingĩ mũno, ĩtuĩkĩte rĩu nĩ ĩkũgũa tondũ ta rĩu thaa ici ĩnyihĩtie andũ a wĩra ĩkanyihia biũ. Factory ĩyo nĩ kũhingwo ĩrorete kũhingwo. Andũ acio othe-rĩ, economy ĩyo ya Limuru ya affect na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa factory ĩyo ĩmwe. No korwo twĩna union at the ground level strong, nĩ gũ challenge andũ acio number 1. Na challenge na union ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩnyitĩra itemi nene mũndũ ũrĩa ũracagũrwo Limuru kana nĩ agũthiĩ kũruta wĩra ũcio wa kũgũrwo tondũ andũ magĩkinya kũrĩa itho kĩgũrwo kana ũtetere mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩra kũu Wanjikũ. And you see, na ndera andũ aitũ rĩu harĩa tũkinyĩte bũrũri ũyũ ndũngĩcenjio nĩ andũ akũrũku. Andũ no nginya matige greed.
tondu how much is enough nigetha tutore tutongoretio ni grid so aguo athure cio maigare ndio ndungi ngienda kuongerera tondu andu matangicokanirira gutiri handu mungithonga tukirora mwena ungiri ica-ini kwi ni tukoretwo tukiona bururi uri na kiagago kiho gia gukorwo ati riria uteti wa umururuka ona huri biacara ni marakorwo magitira nginya guthii kuhingura nduka ciao na ukaigua fiu kundu kungi ona indo ni ciathukangio hindi iria kwagia na wagagu uyu wa uteti-ri onjoria yari matigagwo ha na hatira makania ni mwonjoria munini kana ni mwonjoria munene siasa icio ri tondu ni tukuga ni siasa na cianjagio ni nguga ni siasa igwea tondu ungiona mundu wothe uroka na njira iyo ya haro tondu tukumita haro ri ni mundu utendaga gu challenge kana guthikiria opinion ya mundu koguo njira iria huthu kuri we ri ni ya kuhotomaia mundu na kumuskia na nio makirehire maundu mothe ni mukiwe no tugitaga gunism o handu hothe taru ona ndurakionire ona ungienda gutishwo wirwa gundu goke hau ni ukuhurwo riu ri maundu maya magukorwo turathura atongoria metikitie matiagirwo ni kurio kiuria ri nio mo maraturehera maundu mariku mau macio tondu mutongoria urenda kugia na wigiririki ri ida ugitekera kuragio ciuria ni andu ake ndari handu angienda gutumira anake acio maragitumirwo kana iritu acio matumagirwo angienda omoranie what we call county hall meetings twitanage indo ta icio ona korwo wanjitikiria ngurenge oro hanini mwerekeri witu aranjira twambe tuthie kuria wabici-ini cia IEBC kuria chairman kana muikariri giti wa commission ya IEBC Erastus Ethekon aragikorwo akirekereria ndumiriri makiria muno iguru riigi ithurano iria cigitanyitwo kuria mwena wa Olkalau tuthikiririe ndumiriri yo ni turacokereria media and we have investigated this matter where certain politician has urged the citizens of Olkalau not to show up with their IDs or their passports. That is completely misleading, and that matter the Commission is dealing with it decisively. Opening and closing of the polling stations. Ladies and gentlemen, again as per the law and our regulations, the polling stations open at 6 a.m. and they close at 5 p.m. And therefore, any station that for one reason or another that is justifiable is not opened by 6 and there's a delay, we shall compensate that time which is lost and ensure that those people who turn up and who remain at the polling stations as late as 5 p.m. and they are on the queue, they will be granted the opportunity to continue to exercise their right to elect their member of parliament. So we shall not bar anybody who comes late as long as you are at the polling station by 5 p.m. latest in the evening, that is. So anybody who comes past 5 p.m. will not be allowed to join the queue in order to vote. So all those people who are eligible must come between 6 when we open and 5 p.m. when we close. Ladies and gentlemen of the media, and indeed fellow Kenyans, the use of mobile phones in the polling booth is prohibited. You heard some time back when we conducted the elections in other electoral areas, we saw one individual had taken a picture of their ballot paper after voting. They took pictures of the marked ballots and circulated it on the internet. We wish to remind Kenyans and indeed the voters of Olkalau that please do not take a picture of your ballot paper once you mark it, once you select the person you want to be your member of parliament. This is because the sanctity and the secrecy of the vote requires that you keep it secret. That's why it's very, very important that we facilitate you to vote by way of secret ballot.